Amen. Mwathani arogocwo. Mũrĩega atungatĩri, mũrĩega. Jesu nĩ mũrĩithi. Niĩ nĩ ndĩraheanire tribute ciakwa hwaĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahũrirwo thimũ nĩ Martin wa Janet Kameme TV, na tondũ hihi ti othe marakĩrĩ ho, nĩ ngwenda ona rĩu kuga nĩ ngũnyiha mũno na ngoro yakwa nĩ gũcakaya mũno ngiumagaria maitũ mama Julia. Kuma rĩrĩa ndacemanirie nake 1992 ndaingĩra ũini-inĩ, ngĩmũmenya oro ũguo, na agĩkorwo ndĩ e mũtumia ndetigĩrĩte mũno, na ndathiĩ hau wabici-inĩ yake nĩ ndahumbĩragwo nĩ Simon Beni na Joeli na nene, tondũ akĩrĩ mũini mwerũ na ndiarĩ ũndũ ũhana, matingĩarekire nguhĩrĩrie hau, nĩ mahumbĩraga. Na ndarĩ kamwana gaceke kahĩnju kaharu piũ, na aya marĩ na mbia. Rĩu kwanja Joeli arĩ thĩna harĩ ithuĩ. Ndũngĩ Joeli, Ngai arokũririkana, nĩ agiragia tuone mama na hece. Joeli, Joeli, Ngai akumio. Ona hece no agiragia. Rĩu nĩ twakĩrĩ ahumbĩrange, no mama nĩ arĩ wendo mũingĩ mũno, tondũ we nĩ ahotaga kũ identify iheo na we mwene akahota gwĩkinyĩrĩra mũndũ ũrĩa ona ena ũndũ thĩinĩ wake ũngĩtungata. Ngwenda gũkuhĩhia ũhoro njuge rĩrĩa twakinyire kũmenyana nake one on one, akĩmenya nĩ niĩ ũyũ. Ona ndiarĩ na rwĩmbo rũngĩendirie atĩ angĩonire cerobu-inĩ ciake rũgũtũma amenye, na hau nĩho thĩna witũ na Joeli warĩ, tondũ ndathiaga gwĩtia mbia na hatirĩ kĩndũ kĩendetio. Rĩu na nĩndenda Joeli andĩhe na hatirĩ kĩndũ kĩendie. No rĩrĩa mama amenyire, nĩ agĩire na wendo mũingĩ mũno harĩ niĩ, ũrĩa itangĩhota kuga ona ũmũthĩ wendo ũcio waumire ha. Na no nyende kuga ũira wa ma, mũtumia ũyũ ndararĩ wa ciana ici tu ciarũgamio nĩ wa ndaro atĩ nĩcio ciana cia mama Julia, ararĩ wa ciana nyingĩ mũno. Acio ndagweta, my seniors, Sami Nene, icio ciothe nĩ ciana cia mama. Sami Nene na ũira atĩ gũthiĩ studio rĩa mbere atwarirwo nĩ mama, na arĩa angĩ aingĩ, ona Simon. No njuge atĩ ona Wandaro taguo. Na mama atũciarire na gũtwenda, tondũ amwe aitũ twatigire a mami kũnene mũno. Mami witũ e kũndũ kũraihu mũno Nyandarũa, kũndũ gwĩtagwo Kaimbaga, koguo ndingĩahotire kũgĩa na amatha Nairobi tiga mama Julia. Njuge hĩndĩ ĩmwe 19, 2003, o ũrĩa mũndũ atũnganaga na mbara cia kĩroho tungata-inĩ ũyũ, nĩ ndakinyire handũ ta harĩa Jeremia akinyĩte thĩinĩ wa Jeremia 29 mũhari wa 9, akauga, "Ndikagweta rĩtwa rĩake rĩngĩ, tondũ nĩ rĩtũmĩte nduĩke kĩmene nginya itũũra-inĩ. Ndikaria ũhoro wake hĩndĩ ĩngĩ." No Jeremia augaga, hĩndĩ ĩyo augaga ndakaria ũhoro wa Ngai rĩngĩ, nĩrĩo ũhoro ũcio wamũcinaga mahĩndĩ-inĩ, akĩigua tarĩ mwaki wĩ mahĩndĩ-inĩ thĩinĩ. Na niĩ ngĩauga ndigũthiĩ kanitha rĩngĩ. Nĩ ndaikarire mwaka itegũtungata, ndĩkirĩire ki na ngaikaraga ribarori. No harĩ anake metagwo Eli Jamila na Mũhĩko na Mjoro mainĩte nyĩmbo ciĩtagwo Gospel Nation. Rĩrĩa mathire harĩ we nĩgetha amarutĩre CD kana mini, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ VCD, kwarĩ tape, amarutĩre video, akĩmoria mwanake ũrĩa wĩtagwo JJ ekũ. Akĩmwĩra ti wa ngurubu ĩno. Akĩmoria agaga kũhunjia nĩkĩ. Eli Jamila akiuga tũtiũĩ. Akiuga, "Thiĩi mũmwĩre oke." Ngĩrega gũthiĩ. Agĩtũmana rĩa kerĩ, akiuga erwo na hau akoragwo njiguaga onagwo aga gũka nĩ ngwĩrehe. Na ndarĩ itherũ, mama arĩ mwega mũno na mũnyihia, no gwakinya gũ stamp authority, arĩa mamũĩ nĩ moĩ, she was an authoritarian and a no nonsense woman. Rĩu niĩ nĩ ndaumanirie na gũthiĩ nduka-inĩ. Ndathiĩ ngucire wabici yake, akĩnjũria, "Wagaga kũhunjia nĩkĩ?" Ndaga anja, tondũ ndiendaga kũmũhe rũgano rwa kũndũ ndaumĩte South Africa, Mwimuto. He andũ South Africa hetagwo Mwimuto, wahĩtũka wa Ngigĩ hau South Africa, wauma wa Ngigĩ waikaikũrũka, nĩho ndanyariragĩrwo nĩ ngoma. Nĩho andũ arĩa matarĩ South Africa, wahĩtũka wa Ngigĩ hau he andũ etagwo Mwimuto. Nĩ ndanyarirĩkĩte mũno na ngaigua I should give up now, na injuries nyingĩ mũno, no ndiahotire kũmũhe rũgano rũu. Ndamwĩrire nĩ indo cia kũhunjia itarĩ. Etire kanda ĩtagwo Rukuyoni, mũmathai ũrĩa mũgĩkũyũ, akĩmwĩra, "Thiĩi na mũhunjia ũyũ store gwakwa, kĩrĩa ekuorota ũkamũne." Andũ a Ngai, ndathire ngĩamba ngĩorota ngita ĩngĩ na ĩngĩ, ngita ithatũ, yarĩ thimu na coro na basi, ngĩheo mixer, ngĩheo power amp, na ngĩcoka ngĩheo speaker inya cia kũhunjia. Ndauma hau ngĩmwĩra, "Rĩu tondũ wanengera indo ici ciothe, kanitha wambagio atĩa? Ngũthi kwanjia atĩa taũni na ndirĩ ndahunjia taũni na ndirĩ nginya andũ a kũina?" He mũirĩtu andĩkĩte wĩtagwo Recho Ndirango, ndiramenya kana ĩgũkũ. Recho, Recho ya rũgama tu. Recho, harĩa ũrĩ, ũyũ endagia nduka-inĩ ha mama. Mama akĩmwĩra, "We Recho, githĩ ndũinaga? Ĩ thiĩ na mũhunjia ũmũkambie kanitha." Nĩguo Recho. Ũcio nĩwe wambĩrĩirie kanitha wa priesthood koina rĩa mbere. Hau nĩho twanjirie, akĩheo orders tũthiĩ. Na mũthenya ũyũ ũngĩ wa Sunday arũmagĩrĩra, ndoria mama, niĩ ndirĩ na mbeca cia kũrĩha horo, ndirĩ ciake. Anjĩrire, we thiĩ, Ngai ũrĩa wagwĩtire nĩ ekwĩyonania. Ndianinire wiki ĩmwe, tũgĩcemania na mũtigairĩ wa uni, akĩhe mbeca cia kwanjia kanitha. Tũgĩcemania na wanja wa Queen Jane, akĩhe mbeca cia gwĩka maũndũ macio mangĩ matigĩte matigarĩte. Ona no acokire gũka kũmodernize Saudi itũ. Ingĩenda kuga atĩa? Mũtumia ũyũ nĩwe kĩhumo gĩa kanitha ũcio mũiguaga hunjagia, Priesthood Fellowship. Nĩwe watũmire ĩkehanda, nĩwe mũndũ wa mbere kũhe kĩndũ thiĩ ũkahunjie, nĩwe wa mbere. Tiga andũ arĩa meraga mũndũ ĩka ũndũ atĩ ũhana ta ũngĩina na ndaragũteithia. Ndũĩ kũrĩ andũ mathokaga mũndũ kĩongo, ũhana ta ũkũina na ndarĩ ũndũ angĩgũteithia ũhoro-inĩ ũcio. We ũhana ona ũguo waria no ũhunjie, then akorwo no wona ta ingĩhunjia. So rĩu njĩke atĩa? Nyambĩrĩrie hau ithe ti ũkĩnyoni harĩa ngwanjia. Mũtumia ũyũ ndarĩ itherũ, to gũtarataraga, to gũgwatha, no wĩra wake warĩ agakuonia ũguo arenda ũrenda ona no wĩke, agatigĩrĩra nĩ wambĩrĩria gwĩka. Na kumania na hau, she has been mentoring me. Ngĩaria rendio-inĩ, tondũ tũrutaga wĩra wa gũtarana, maitũ arakoragwo athikĩrĩirie ũguo harĩa tũngĩthiĩ mũno. Rũcinĩ nĩ ndĩramenyaga no ngona thimũ, na ndĩramenyaga nĩ ndĩraririe wega ndaga thimũ yake. No ingĩona thimũ ngamenya msomo ũyũ nĩ msomo. Akanjũria, mũtungatĩri, nĩ ũragĩrĩire kuga ũguo? Ngamwĩra, rĩu nĩ hama njĩra, nĩ ũramenyaga tũrĩ a nyũkwa na nĩ tũrathikagĩrĩria. Ngamwĩra ndikauga ũguo rĩngĩ. Ũhoro ũcio ũgathirĩra hau, tondũ wa mbere niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte kũhũrwo. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndaitagĩrĩrio maguta nduĩke bishofu, mami witũ nĩwe warikomendeire archbishop ũrĩa njitĩrĩirie maguta nĩgetha njitĩrĩrio maguta. Bagi-inĩ yakwa no mũthĩ he tũmaguta tũigana ũũ andeheire kuma Israel, na tũmaguta tũu thiaga natuo nginya rĩrĩa ngũthiĩ rũraya. Harĩa hothe thiaga, nderaga Martin hakaga mũndũ tũni tũtikanathire. Na rĩu kĩeha gĩakwa nĩ harĩa tũgathirĩra, tondũ ndiũĩ nũ ũngĩ ũkahe tũguta ta tũu. Ngwĩciria atumia-inĩ aya me haha, Ngai nĩwe kwarahũra maitũ ũngĩ ũkahe tũmaguta ta tũu ngĩthiĩ na mbere. Niĩ ngwenda kũheana tribute ciakwa, njuge nĩ ndatigwo nĩ ithenya inene mũno, a mentor, a mother, na mũndũ ũngĩ gũkũnjĩyũirwo nĩ wendo na amenyerere ngoro yaku mũno. Atanoka gũthiĩ, mĩeri ta 3 mĩthiru, atũmire mũthuri ũmwe, ndiũĩ kana egũkũ, mũkũrinũ, agĩũka na mbahaca wabici. No nĩ anjethete ihinda inene mũno na ndarigagwo nĩkĩ aranjethera. Oka na mbahaca, ndecirĩtie auma kũndũ kũnene mũno, no anjĩrire, ndatũmwo nĩ mama ngũrehere mbahaca ĩno. Na mbahaca-inĩ ĩyo, kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ mbica itũ nake e kĩgongona-inĩ akĩndara, na kĩrĩa kĩarĩ thĩiniĩ nĩ ciringi 5,000 mbahaca-inĩ ĩngĩ. Mbica na mbahaca na kanoti kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, tũra ũtungataga Ngai ũyũ. Ndioĩ ndikũmuona rĩngĩ, na ndioĩ icio nĩcio ciugo cia mũico, but the love she had, to andũ tu arendete, nĩ arendete iheo na nĩ mũreri, nĩ atũrerete. Ngwĩciria ko wandaro no kuoneke ihinda inene kana ta thikũ ta 2 cia mũndũ wothe ũhutĩtio nĩ mama arie, ona wiki ndĩngĩtũigana gũtarĩria harĩa athiĩte na ithuĩ. Koguo nĩ mũthenya ũkĩrĩ mũnene mũno, na nĩ mũthenya oro mũritũ kwĩra maitũ bye bye. Na tondũ ndikwenda gũikara haha mũno, nĩ njũĩ kwĩna andũ angĩ mekwenda kwaria rĩ, nĩ ingiuga maitũ arothiĩ ũhoro na njuge atĩrĩrĩ, he ciugo itakariganĩrwo anjĩrire hĩndĩ ĩyo ndaikarĩte ribarori hau twĩna aini. Na nĩ moĩ aini nĩ akeni mũno, arũkĩra no auge nĩ twathekaga mũno gũgatuka. Maitũ anjĩrire atĩrĩrĩ, korwo wamenya kĩrĩa gĩtũmaga anjĩrire, korwo njogu yamenya kĩrĩa gĩtũmaga yandĩkĩrwo thigari na iheo nginya helicopter cithiũrũrũkage rĩera-inĩ na ikaheo marandi cruiser na mĩcinga irangĩre njogu, korwo njogu yamenya thĩinĩ wake nĩ kĩĩ kĩroragwo gĩtagwo mũguongo, ndĩngĩkaũringithia gĩthukĩ. Akĩnjĩra, we wĩ njogu, menyerera kũhũrithia mũguongo mahiga, ko wamenya nĩkĩ ũkoragwo nakĩo. Na hau nĩho ndanjirie kwĩyũria niĩ, na nĩguo ndĩ mũhinyĩrĩrũku na ndiarĩ ona kĩrĩ, ndaigananio na nyamũ ĩyo nĩkĩ, njogu nyamũ ĩigana ũguo. Ngĩrĩkia kũmenya the quality ya kĩrĩa njogu ĩkoragwo ĩkuĩte nĩ kĩnene nginya gũkĩra mass volume ya nyama ciayo, ngĩanjia gũtĩĩa mũguongo ũcio. So I can proudly say, maitũ haha atarĩ mũthike, I am her product, I'm her son, ndĩ kĩhĩ gĩake. Na maitũ, ũthiĩ horo, ũtũre wega-inĩ wa Ngai ũcio kũu twĩriragĩria, ũtheru-inĩ wa araika na arĩa angĩ manatũtiga, arĩa mathire mbere itũ. And one day no tũgatũngana gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ngai.